Kwanyu ĩ chonjo. Kae riboti ngwethaga haha ndiũĩ kũrĩa ĩgĩthire. Alright, thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Chege nĩ ndakuona rĩu twĩ on na na twĩna andũ kuma haha Gĩthũrai a kuma Gĩthũrai 45 na mũndũ ũgwĩtwo eha mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Chalo Chalo rudi haraka haraka na ngwĩciria no we nawe nĩ wathikĩrĩria ũhoro ũcio tuma naguo haha na wĩna woni waku kũringana na nyina wa Macharia wakĩrirwo nĩ nyina ndagatue ithe mũmũciari na agĩtua brother yake mwana ũcio atĩ ge kanini kambĩrĩria kwaria nĩ getirie mbũri. Etagwo Moridekai. Mũndũ ũcio arĩ ithamĩrio bũrũri-inĩ wa ũgeni. Maniarĩ kazini ya John nĩ ahũrire Wangũi na akĩmwĩra nĩ arathũkia mũciĩ kwao. John nĩoĩ kũrĩa Wangũi arĩ. Na gaka nĩ ũngĩ nyandĩkĩire ndĩmũrie kana ũhoro wa mbara. Alright, aya. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩna andũ a kuma Gĩthũrai na atĩrĩrĩ no ngari tũtanamba gũthiĩ kũrĩ andũ a Gĩthũrai. Wa gwitũ. Tũtanamba gũthiĩ kũrĩ andũ a Gĩthũrai rĩ. Nĩkĩ ndĩronire mũteng'eretio rithathi ikĩhũragwo igũrũ mũrarĩ kũ? Kũrĩa igoti-inĩ nĩkĩ? Rĩu rĩ, wa mbere nyambe he pole nyina wa Kawanjirũ na nyina wa Mary Thiga, Wanjikũ Thiga. Ayuthi acio nĩ manyitirwo na manyitwo Wambui agĩtwarwo, Wanjikũ agĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Kiambu kana thero cia Kiambu nake Kawanjirũ agĩtigwo Ruiru. Na magĩtwarwo igoti-inĩ o kiumia gĩkĩ gũgĩtuĩka ningĩ macokio mũthenya wa ira. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ aratwarwo rũcinĩ kũrĩa Kiambu na arekio, niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio Nyarĩ, kaĩ mũndũ atwaragwo igoti-inĩ akarekio, mũmwetereire aume rĩ, akanyitwo nĩ thigari armed. Nĩ mwanake ũrĩa gũtuĩkaga wanyitirwo ũtukũ nĩ thigari. Ĩĩ kũrĩa Limuru, nake mũirĩtu ndakĩnyitĩirwo Juja. Alright, alright. Mwanake etagwo, I mean etagwo Peter Kinyanjui, kana andũ aingĩ mamũĩ Kawanjirũ, nĩ wa kũrĩa Limuru. Rĩu niĩ ndinahota gũthiĩ gĩa Kiambu rũcinĩ, tondũ nĩ tũrakĩbangaga wĩra wa ũmũthĩ. Rĩu kũu ndĩrarĩ nĩ Ruiru. Igoti rĩa Ruiru. Na tũraingĩra igoti-inĩ wega, na arathomerwo mastaka, na araheo free board. Free board. Ĩĩ. Na mũtumia wake na sister na ũngĩ maraihũria bomu, maretio ibandĩ maraihũria. Harĩa rĩu, harĩa mũndũ athiaga kũrutĩrwo rĩ, in fact ndĩrera, ndĩrera nyina wa Kawanjirũ atĩ ndũke na harĩa nĩho rĩu arĩ, aneo marũa rĩ, tũkĩmuoe tũinũke. Hĩ! Niĩ ũrĩa ndĩronire Nyarĩ ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona tondũ harambire haroka, o hĩndĩ twakinya hau haroka andũ erĩ mateng'erete na plain clothes. Hĩ ndagĩka rĩ, thigari iraihũra kũu ciĩ armed na ikabĩtwo ũthiũ ndũramona, rithathi. Niĩ ona kũndũ tũrekorire nginya kũndũ tũkomete igoti-inĩ. Tũkomete flat. Kũrarĩ na kĩũndũ kĩũru mũno, mbica njũru mũno niĩ itarĩ ndona. Nĩ tũronire mĩtandao-inĩ ũhoro wĩgiĩ rithathi irahũrirwo rithathi anga 20 something na kumbe mwanake arekio rĩu arekio nĩ igoti aroywo rĩngĩ. Aroywo rĩngĩ. Na nĩ mũrerirwo nĩ a mamuoya? Ona tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Nĩ mũrerirwo nĩ a acio mamuoya? Rĩu ona mũroria na rĩu kũu guothe nĩ miripuko rĩu nginya mwena ũrĩa nĩ rithathi thigari iracaraũndĩte iraihũrĩte kũu. Ĩ. Koguo igoti rĩramũrekia. Igoti rĩramũrekia. Aranyitwo rĩngĩ. Na ararehe ũyũ wa igoti-inĩ akĩrehe kĩrĩa rĩ release sheet rĩ. Hĩ. Rĩu nĩguo ũhoro ũcio Rĩu ũrahanĩkire. nĩguo ũhoro ũcio ũrekĩkire. Niĩ ndirĩ ndona kĩũndũ ta kĩu. Poleni sana. Na nĩ live bullets. Na rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ. Tondũ tũraingĩra na Nĩ mheshimiwa. mũracokire kũria arorio nakũ? Rĩu ndona gũtirĩ nĩ kũingatwo rĩu nĩ gwathũka. Rĩu nĩ gwatuĩka nĩ kwagĩa na violence, rĩu gũtirĩ kwarĩrio na thayũ. Alright. Rĩu ngwĩciria ona mamu wao thaa ici nĩ moĩ kũrĩa arĩ. Tũratigĩrĩire tũtoĩ kũrĩa arĩ, kũrĩa marĩ, Rĩu both of them. Ithuĩ tũkũhoya Ngai mwanake ũcio akorwo arĩ o muoyo, na ndigĩciragia mũndũ akĩrekio rĩ nĩ igoti rĩ, ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyitwo rĩngĩ. Reke mũndũ gwĩtwo wa Kahuta nyandĩkĩra ũnjĩre ũguo nĩ watho kana nĩ ugĩte mũndũ arekererio nĩ igoti aheo bond nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo rĩngĩ. Nĩ kĩ watho kana nĩ kũrũga watho? Anyway, poleni Ona sana. tũrarĩ na mheshimiwa wa Starehe ararĩ kũu. Nĩ ndĩronire ũhoro ũcio. Anyway, poleni sana. Na ngwĩciria wakiuma nĩ ũgũthiĩ, nĩ tũgũgĩtũma ta team Njanjo ũgĩthiĩ ũrũmbũyani na ũhoro ũcio tũmenye mwanake nĩkĩ? Mwanake arorio nakũ, tondũ niĩ njũĩ atĩrĩ, mũndũ angĩhĩtia rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ athiĩ atuĩrwo. Ndikĩũĩ watho mũno ũguo nĩguo ndĩkĩũĩ. Na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mawakiri marĩa merutĩire, nĩ merutĩire kũrũgama nao, nĩ maramacirĩrĩra. Nĩ ndĩrarĩ na mathiko ma mami witũ mũkũrũ kũrĩa Nguku, nĩ twarĩ mathiko macio na ngĩkĩheo ngeithi cia Njanjo na ciaku, na nĩ twarĩ nginya na mũmbunge wa kũndũ kũu wĩtagwo Mũnyoro, na my cousin nake ahikĩte, ahikĩtio nĩ mũndũ ũrutaga wĩra county government ya Nyĩrĩ, nĩ akĩrĩ kũu yothe, na gavana Kahiga nĩ agĩtũsupportete, koguo nĩ tũragĩcokia ngatho. Thank you. Rĩu tũgũkinyia hau. Nĩkuona andũ a Gĩthũrai nake magĩtwĩre atĩrĩrĩ, ũgĩikaire atĩa? Na poleni sana. Ngwĩciria kĩũndũ kĩu gĩtinamũtiga handũ hega. Ti kĩũndũ kĩega. Rĩu nĩ ũkwenda ũgaikara ũkĩnyuaga, ũrerirwo ũkanyuaga karia ũguo ĩ, ũgaikara ũkĩnyua. Anyway, mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Rĩu rĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. Nĩguo. Wĩtagwo ũ? Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Maina Mbũrũ. Peter Maina Mbũrũ. Kuma kũ? Kuma Gĩthũrai, no mũciĩ nĩ Mũrang'a Kandara. Peter Maina Mbũrũ. Rĩu rĩ, karibu sana. Asante. Nĩ wokĩte haha mwĩna nyina wa mwanake ũyũ na mwokĩte gwetha mwana. Mwana ũyũ egwĩtwo ũ? Etagwo Clinton Mbũrũ Maina. Mwana ũrĩa twetha, Clinton Mbũrũ Maina. Mbũrũ Maina. Ĩĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ rĩ, aciarĩtwo ena wathe? Ĩĩ, aciarĩtwo ena wathe. Mwana ũtire rĩ? Twanotire kĩndũ ta mĩaka ta 3 ũguo, kana harĩa mwana ambagĩrĩria gũthiĩra na magũrũ. Nĩkĩ mwana ũtire? Twanotire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ agĩtembea rĩ, nĩ athiaga agacoka na thutha, akagwa, akagwa na agokĩra, kũgwa na gũkĩra, no ti kũgwa agakoma thĩ, aca, kũhana ta acoka na thutha, ikara thĩ, atĩnĩka, agacoka agokĩra, akanjia gathabarĩ. Mĩario yake? Mĩario yake no mĩhũthũ. Rĩu harĩa mĩario akĩambĩrĩria kwaria, mwana akĩmenya kwaria, nĩ mwana ũtire hena gathĩna? Ĩ, tondũ nĩ aikarangire mũno atekwaria, tondũ kwaria gwake kwega aririe na kuma mĩaka 6 hau ũguo. Okay, rĩu hau nĩho mwacokire kũmenya mwana ena kaũndũ? Ĩĩ. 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 Alright, cukuru mwamũtwarire ya kawaida kana special? Ambĩte gũthiĩ cukuru ya kawaida, akĩoneka kũu ndara perform ona hanini, koguo tũgĩcoka tũkĩmũtwara special kũrĩa Mwiki Primary, agĩikaranga kũu nginya ikinya 18 years. Rĩu akinya 18 years, rĩu makiuga matingĩikara, matikaraga na ciana nene rĩu, koguo no ambe ahurũke oro ũguo kana acererio handũ hangĩ. Alright. Rĩu we mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ aciari na nĩ merĩga gũka na ndĩrakwĩra ciana nyingĩ nĩ tũcionete, no harĩa tũtangĩhota kũrehe ciothe. Ũyũ mũndũ gwĩtwo Stacy moimĩte o kũrĩa Gĩthũrai, na githĩ mũtiakĩrĩ Gĩthũrai, na rĩu githĩ andũ a Gĩthũrai ti arata aitũ? Rĩu ũmwe orĩire orĩire ha? Okay, aimĩte Gĩthũrai, no rĩa mũico onekete Rwesambu. Rĩu tũtiũĩ kana ngari kũrĩa haicirie kũrĩa Tũroiga athire. atĩrĩrĩ, orĩire orire ekũ? Gĩthũrai. E Gĩthũrai. Ehe. Mũthenya ũrĩa orire nĩ gũcoka atacokire hwainĩ kana gwathire atĩa? Ĩ, ndacokire hwainĩ. Na kũringana na mũtumia ũrĩa wamuonete rĩ, harĩa onekete onekeire Rwesambu. Koguo nĩ twamenyire immediately mũndũ ũcio e Rwesambu nĩ ũrĩte. Nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. All right, thank you so much. Nyina wa mũndũ gwĩtwo Mbũrũ, wĩ mwega? Ũhoro waku? Karibu sana. Rĩu Mbũrũ wĩ haha. We nĩwe wokĩte na we ũmwe wa rĩu wa mũciari ũrĩa wokĩte nĩ tondũ wa Mbũrũ. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ ironeka iria ciothe ciũrĩte. Mbũrũ. Sasa? Poa. We mi naitwa nani? Maninyari. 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 Ulinijulia wapi? Kwa TV ama kwa radio? Aya, Mbũrũ. Nĩkĩ gayo mũthĩ ũtarakĩaria? Nĩ ũkũnyuĩte cai? Siongee. Mbũrũ. Nĩ ũkũnyuĩte cai? Oh, nĩ sawa. Rĩu rĩ, warĩ kwao? Ulikuwa wapi? Mbũrũ nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Kiswahili. Mbũrũ, ulikuwa wapi? Murang'a. Ulikuwa Murang'a? Haya, sasa. Sitaki sasa unapotea tena, unatoroka, si ndio? Nataka utulie. Wewe ulisoma mpaka class? Special. Special. Na ukajua kuandika? Nini nyingine ulisoma huko? Ulisoma nini? Hakuna. Unajua kusoma kitu yoyote? Sijui. Na simu unatumianga? Unajua kutumia simu? Good. Wewe uliniambia unataka kujifunza kosi gani? Mekanika. Mekanika. All right. Mbũrũ ehana nĩ Mbũrũ nĩ mũndũ mwega na ndarĩ maũndũ maingĩ, na Mbũrũ ndarĩ bunjo kũringana na ndeto iria nduĩrĩtie, nĩ mũndũ mwega no harĩa rĩu na akĩũrĩ rĩu no ũrĩa gwa kawaida, na angĩkorwo wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra Mbũrũ na kothi yao makanika, please no nyende ũnjarĩrie. Ithe wa Mbũrũ? Mbũrũ nĩ ahotaga kwĩrutĩra wĩra na moko make? Mbũrũ nĩ ahotaga kũruta wĩra na moko. Na akaruta wega. Na njiguaga andũ acio ũndũ ũrĩa erekera. Aũrutaga kĩhinyio. Githĩ tiguo? Nĩguo. Nyina wa Mbũrũ? Rĩu rĩ, tondũ we nĩwe ũkĩrĩ rĩu nyina wa mwana nĩwe ũgĩikaraga na mwana mũno rĩ. Mbũrũ ndaigua atĩ kaũndũ kau mwana ũtire e mũnini. No we ndarĩ bunjo. Aca. Na wĩra atua kwĩruta nĩ arutagĩra wĩra na moko make wega. No arute tondũ akĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ tiga no mental. Na no, na nĩ arutaga wĩra. Na rĩu we ndaigua we anjĩraga arenda gũthomera kothi ya ũmakanika. Nĩguo aigaga. Nĩguo aigaga. Mbũrũ, tanjĩra, kuna gari aina ya gari unajua? Unajua Toyota na gani ingine? Toyota? Na Subaru. Na Subaru. Na gani ingine? Subaru thikũ ici iramenyeka. Na gani ingine? Subaru thikũ ici ĩ igũrũ. Na gani ingine? Na Nissan. Na Nissan, Ingine gani? Basi. Na basi. Good. Rĩu ndiũĩ andũ arĩa mũndũ wĩna Subaru rĩu thikũ ici. Tũraimania. Ndiũĩ nĩkũ ndĩroimaga, tũraimania na Subaru. Na tũraimania na Subaru, ĩraikara ĩrĩ o thutha wakwa. Ndĩratua niĩ ndirĩ na ihenya ĩkĩhĩtũke. Na ndacoka rĩu yahĩtũka ndĩronire mũndũ ũrĩa wĩnayo rĩ, ona ndarĩ rũu. Nĩ mũthuri ĩ, rĩu nĩ matonaga wega, ona aikarĩte gĩbara-inĩ ũũ. Aikarĩte gĩbara, gwĩtagwo rĩu, gwĩtagwo andũ a matereba moigaga atĩ nĩ kuongithia kĩbara. Aikarĩte rĩu ndĩrona ũcio, ona tondũ rĩu gũkĩahũka rĩ, rĩu, rĩu ũcio ndakĩrĩ na shughuli rĩu. Rĩu ndiĩ rĩu andũ a Subaru ũrĩa megwĩka tondũ rĩu ũrĩa wapaki Subaru rĩu mwaima, ona andũ makamba, ona mwoka mũtiramba kwenderio kĩndũ rĩu andũ mena hao. Anyway, Mbũrũ tũrenda angĩkorwo wĩ hau no wende kũmũ-sponsor na kothi ya ũmechanic ũnjarĩrie. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original harĩ namba yakwa ĩrigĩtie na 901. Njarĩria. Na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũnjarĩria. Angĩkorwo no wende gũ-sponsor Mbũrũ na twĩ nake haha, Gũkũ Nairobi, icigĩrĩra cia Nairobi, na nĩ Gĩthũrai, Rwesambu, gũkũ Ngara. Guo angĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra Mbũrũ na kothi ya ũmakanika, njarĩria, ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyara Original fan page, hena namba ĩrigĩtie na 901, njĩra angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrĩ garage, nĩ ũrĩ garage yaku na no wende kũrũgama na mwanake ũyũ erute wĩra wa ũmakanika. Ruta wĩra wa Ngai, ngwĩra wĩra wa Ngai wĩhotia kũruta wĩra wa ngoma, ruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ ũrĩ kĩrathimo, nĩ tiguo? Nyina wa Mbũrũ, ũngiuga atĩa ũkĩre mũndũ, ũngĩmera atĩa mũndũ ũngĩkorwo ena handũ angĩenda kũnyitĩrĩra Mbũrũ? Ĩĩ, njĩtagwo nyina wa Mbũrũ kana Wanjirũ, nyumĩte Gĩthũrai. Nĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega ũngĩenda kũnyitĩrĩra Mbũrũ na njĩra o yothe, no one Maninyarĩ, ũrĩa ũngĩigua no ũhote gũteithia Mbũrũ, tondũ Mbũrũ nĩ ngeretie kũmũtwara cukuru nyingĩ cia nginya ngamũtwara special, na rĩu No nĩ ũgeretie? Yeah. Rĩu koguo hangĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũrũgama na Mbũrũ? Nĩ no andĩkĩre Maninyarĩ. All right. Rĩu rĩ, toiga kaũndũ, ithe wa Mbũrũ, ngiuga atĩa? Niĩ hakwa ũrĩa ingiuga, hangĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra, na rĩngĩ no tuge ta rĩu garage nĩ ikoragwo ci nyingĩ, no nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yake kana kũringana na ũrĩa ahana rĩ, rĩngĩ no oke atuĩke ararutĩrwo handũ open, mũndũ ũcio no athiĩ na ime no athiĩ. Rĩu harĩa ũrĩa niĩ ingĩũria, no korwo no honeke handũ ekũhingĩrwo, handũ tarĩ thukuru arathoma thukuru, kũndũ atekuma, handũ hau no hakorwo hakĩmũteithia mũno. All right. Thank you. Nao metagwo andũ a Kameme na nĩ andũ a ngoro njega. Nĩ megũtũhe riboti. Nĩ mũtikũhoete Ngai ĩrĩa tume riboti ĩrĩa ĩgũka rĩ, nĩngũkĩmũhe. Mbũrũ, si tutaongea siku ingine, eh? Takuja kukutembelea Githurai. Kwenu kuna panaitwaje hapo kwenu? Githurai. Githurai wapi? Discovery. Discovery. Thank you. Haya, unataka kusalimia nani? Uko na best ungependa kutumia salamu hapa? Eh. Nani? Best mgani? Simsalimie. Tusalimia nani? Wiki. Wiki. Ah, wiki, wiki nĩ wageithio nĩ Mbũrũ. Rĩu rĩ, ĩra mume. Rĩu na Ngwendaga gũcokia ngatho. Ĩĩ, ona ndagĩka o ĩmwe tu. Ngwendaga gũcokeria ngatho wa Kagicu family arĩa othe maranyitĩrĩire, mũno mũno Wangarĩ na Ũci na Kamau wa cũcũ. Andũ aitũ mbarĩ ya Ndia arĩa othe tũrathiaga squad nao, ta John witũ. Sana sana mũthuri wakwa gũtirĩ mũthenya ataraumagaraga. Sisters, Mama Sira, Mama Gatabia, Mama Owen, Mama Shiro, sana sana mmenishughulikia sana. Nĩngacokia ngatho mũno. Ningĩ mũndũ ũrĩa wamuonire akĩmũiga hau, ũcio ũratũraga amũheaga irio, mũndũ ũrĩa wamũrehire na pick up, Tũkamũcokeria ngatho. Tũkamũcokeria ngatho mũno, tondũ Mbũrũ ndanoke mũhũtu. Araugire nĩ araheagwo handũ irio. Na ũngĩkorwo no wende tũkũmenye, no wone, no wandĩkĩre Maninyarĩ, tondũ nĩ ndĩracokirie ngatho mũno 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 mũno. Nĩ Nĩ tondũ wa kũnyemenyere, nĩ tondũ wa kũmenyerera Mbũrũ ũyũ ũramũheaga irio. Nĩ gũkuonia nĩ ũrĩkũ tũgũkinyia hau nyina wa Mbũrũ, tondũ ndĩna mũkũikũ wa andũ mena hau. Nĩguo nao makene toguo mũkenete, githĩ tiguo? Nĩguo. God bless you so Nĩ much. ndacokia Amen. ngatho. All right. Aya. Asanti, asanti sana. Aya. Aya, rĩu rĩ, mũthiĩ mũngeithanĩrie. Nĩ tũkũgeithania. Ĩĩ. Aya, tũthiĩte oro wega na ithaa rĩrĩ tũrathiĩ teketeke, na nĩ tũrĩ na mwanake wĩho wa kũrĩa Gen Z ĩrĩa ya TZ. Ah, Gen Z ĩrĩa ya TZ. Ĩĩ. All right. Rĩu he mũndũ tũgũkĩaranĩria nake oro haha. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Joe Mũndia. Ndeto icio nĩ ndeto nditũ, Joe Mũndia, icio irahanĩkire igoti-inĩ rĩa Ruiru. Na rĩu hĩ we, no Ngai agũtũteithia. Very right. Kĩambogo gĩtambuci ndĩrerwo nĩ kwega na no heho ĩkĩrĩ nyingĩ na no njega. Naomi fundi. Naomi, ũkoragwo wĩ fundi wa kĩ? Aya. Mwanake ũcio Na atĩ jeshi ĩno ĩroiga ũgĩũka ndũkanatige Stacy. Aya nĩ kũrĩa atĩ kwa Jamii Pishori Rice. Aya nĩ jeshi ĩroiga kana nĩwe ũkehithania jeshi-inĩ tũcokerie mĩtambo-inĩ nĩ tũcokerie kameme-inĩ tiguo. Aha. Morning Manyare no aratũma mũndũ ũrĩa akũhe mbũrũkothi akorwo ena patience nyingĩ. Andũ ta acio mendaga patience na wendo. Thank you. Aya, thank you mũno. Hey. Stacy, harakicĩra andũ acio tondũ rĩrĩ mathaa maitũ ti mega. Andũ acio nĩ maingĩre, mathaa nĩ maitũ ti mega. Cũcũ, kwerwo atĩa? Kaingĩre na wĩhũre o harĩa wĩikare thĩ. Ĩĩ. Mhesh Kentams, how are you? Rĩu rĩ, rĩu kĩrĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ, rĩu ya Ngai we nĩ wagĩtuĩkire wa njanjo. Ĩĩ, nĩ tũkũhingũra branch na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo wa Maka, Saimo wa, Prince Saimo wa Makagarĩ e gũkũ na akuĩte ma, nĩ ngita, nĩ ngita, nĩ ngita. Prince Saimo, twarĩkia karĩ we ũkũingĩra kũina? Mwena mũndũ ũgwĩtwo Paul producer. All right. Na nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rũrĩa rwa gĩcaina rwa gospel. Stacy si unaikumbuka? Rwetwo Hallelujah. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok Google rwĩmbo rũretwo Hallelujah rwa gĩcaina na rũrĩ oho. Rĩu Kentams Mhesh, good morning, how are you? Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Ngai no akũmenyereire. Wega mũno. Aya, rĩu rĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa kũndehera andũ aya. Rĩu we ngwĩciria kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũkũhithia rĩu tũhingũre rĩu wabici ya njanjo officially. Kũrĩa Thĩka. Kũrĩa Thĩka. Nĩguo. Na tũmĩhingũre diaspora kana tũmĩhingũre kũ? No tũmĩhingũre Thĩka taũni na branch nini diaspora. Diaspora. Na he mũndũ wĩtagwo Dan Mũkũrinũ, nĩ akũiguĩte mũndũ ũretwo ũcio wa Magia atĩ nĩ arenda mũndũ. Dan Mũkũrinũ eyumĩria. Oiga atĩ no ahote gũcugurikĩra mũndũ ũcio. Ndarĩ agĩa mũndũ. Rĩu no rĩu arũme rĩu. Rĩu Dani ũhoro waku nĩ wathũka. Watuĩkanga nĩ arĩ mũndũ. No tũmũrotere. Ĩno Dan Mũkũrinũ we weyumĩria haha hatirĩ gĩa kũroterwo. Cũcũ. Thank you mũno Mheshe. Rĩu rĩ cũcũ ũyũ rĩ, nĩ wĩkire wega nĩ kũrehe cũcũ. Nĩguo. Cũcũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega Rĩu ha marĩtwa wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mary wa Irimũ Karanja. Mary wa Irimũ wa Karanja. Kuma kũ? Kuma Murang'a. Keno. Mary wa Irimũ Karanja. Kuma Keno. Rĩu rĩ, wa mũthuri wetagwo? Baba witũ. Baba witũ kana mũthuri wakwa? Mũthuri. Nĩwe wĩtagwo Karanja. Karanja. All right. Eho Karanja? Aca nĩ akuire tene. Ta rĩu ngũrie cũcũ rĩ, tondũ ũkĩrĩ oho rĩ, niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, athuri no maringaga thĩ mbere. Kagũthiaga atĩa? Ũngĩra athuri atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga maringe thĩ na ihenya ũguo? Nĩ wendi wa Ngai. Nĩ wendi wa Ngai. No niĩ nĩ nyonaga rĩmwe athuri rĩmwe ta meigagĩrĩra stress nyingĩ na rĩmwe makaga rĩmwe na kaingĩ rĩu nyonaga ndathiĩ kanitha ngona athuri ti aingĩ, atumia nĩ aingĩ mokire kũrĩrĩra Ngai magacoka rĩu okorwo nĩ ta ciama mũgakorwo na ciama mũgathiĩ mũkeitũrũra. Niĩ ndĩrona athuri ta mekwendwo macenjie. Ona athuri nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩitũrũraga tondũ rĩrĩ matiagĩkirire mũno. Ĩni githĩ ndũkuona ũguo Kenda Samson ũraigua cũcũ ũrĩa araigua? Athuri nĩ mwakirire kĩ? Na ũgakinywo ũgathondekwo mũthenya wa athuri onao kuga mbu na kũrĩra. Na gũcukana. Ta nona kaũndũ kau atumia macukanaga ndĩronire ta karateithia Kenda. Nĩguo. No gateithie makĩria ndagĩtarĩ. Anyway ndikĩũĩ. Cũcũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ wa ciana cigana? Niĩ ndarĩ wa maciaro 15. 15. Ũmwe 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 15. Ngai witũ arokũrathima na agũtũrie mĩaka mĩingĩ. Na rĩu ndigĩtwo nana. Ũtigĩtwo nana. Ndũkamake no kĩrathimo. 11 methĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeri nĩ wa kaigana? Njeri. Njeri arĩ wa gatano. Arĩ wa gatandatũ. All right. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Njeri arĩ na ciana cigana? Arĩ na ciana igĩrĩ. Wa mbere? Etagwo Jacqueline wa Irimũ. Wa Irimũ. Wa kerĩ rĩ, twamwĩta Twamwĩtaga Abdala Gathĩra. Abdala. Abdala tondũ Gathĩra. Gathĩra. Alright. Rĩu rĩ tondũ Tondũ ahikĩtio nĩ Mũtanzania ũrĩa maikaraga nake. Alright. Rĩu Mũtanzania akiuga mwana wake etwo Abdala. Na ithuĩ tũkĩona rĩu no etirwo Gathĩra tondũ baba wao nĩ twagĩtiganĩte kahinda kanene na mũthuri waku wakwa. Rĩu agĩtua mũrũ wa nyina. Agĩtua mũrũ wa nyina. Akiuga no atuire Gathĩra. Na agĩgĩtwo Gathĩra. Rĩu mũthuri rĩu kana gacokire gũthiĩ atĩa na rĩu na baba wao? Nĩ njugua maikaraga Nairobi. Na rĩrĩa maikaraga Nairobi rĩ, ndathiĩ kuo ndaigua ũrĩa mũthuri ararangia rĩ, tondũ nĩ mũthuri ndakĩũĩ rĩ, ngiuga nĩ ngũthiĩ na mwana na ngĩkua mwana. Na ngĩthiĩ nake na ngĩmũhingũrithia natharĩ hau nja. Ndamũhingũrithia natharĩ rĩ, agĩthoma. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũ? Keno. Keno, Agĩthoma. Tamu ya mbere, tamu ya kerĩ nyina oka rĩ, akiuga nĩ ekũmũkua tondũ nĩ mahingĩte. Agĩkua mwana. Agĩkua mwana nĩgetha akamũcokia thukuru ĩkĩhingũrwo. Athiĩ na mwana kuma hĩndĩ ĩyo. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndũrĩ wona mwana. Ndirĩ ndona mwana. Na rĩu rĩ, nĩ gũcoka macokire Njeri agĩkua kana gwathire atĩa? Njeri rĩ, Njeri mathiĩ nduka-inĩ rĩ, kũringana na ũrĩa aheaga rĩ, na maikaraga na ũyũ na kũu rĩ, Nairobi rĩ, mathiĩ nduka-inĩ magĩcoka matiakorire mwana, nao matigĩte mwana hau magĩthaka, na mũthuri we nĩ atũire amwĩraga, Sheri nitakuacha na kĩronda cha roho. Wona nĩ atũire amwĩraga ũguo maita maingĩ. Ona kĩrĩa gĩatũmire ngue mwana, nĩ kũmwĩraga nitakuacha na kĩronda cha roho. Rĩu akerwo nĩ mwarĩ wa nyina atĩrĩ, akoria mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ, Wambui, kĩronda kĩa roho rĩ. Oiga atĩa? Oiga atĩa? Nake ũyũ akamwĩra atĩrĩrĩ, ta okorwo nĩ agũtunya mwana, akaiga mwana wakwa athiĩ kũ? Alright, nĩ ndanyita. Rĩu ũyũ sister ya Njeri wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku, microphone yaku ĩ kũraihu? Ũhoro we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Ruso wa Mbui Karanja. Wa Mbui witũ kũhana atĩa? Gũtirĩ We na nĩwe ũru. mũkũrũ kwĩ Njeri kana mũnini? Nĩ niĩ mũkũrũ. Rĩu koguo mũndũ ũcio nĩ atindaga akiuga ũguo ĩ? Nĩ atindaga amwĩrĩte Gaceri, mimi nitakuacha na kidonda ya roho. Rĩu nake mwarĩ wa maitũ akanjũria, Ũyũ aroiga atĩa? Na Wambui huyu ananiambia nini? Kidonda ya roho ni gani? Ngĩmwĩra kĩronda kĩa roho rĩ, agagũtiga akue mwana. Nake mwarĩ wa maitũ akanjĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndangĩhota gũkua mwana ũyũ tondũ mbeca cia gũthiĩ kwa order Ndarĩ. Tondũ rĩu makĩoyana nake aumĩte mũrĩmo. Auma No waimĩte mũrĩmo? Mũtanzania ũcio akoragwo e mũrĩmo. Rĩu oka Isiri rĩ, akĩambĩrĩria kũnyua ndawa ici cia kũrebia. Mũrĩmo rĩ, nĩ kwĩ mĩrĩmo mĩingĩ Ngara, mũrĩmo wa Rũraya, Ngara, Rũraya. Rũraya. Nĩ wega andũ mamenye nĩ Rũraya. Rũraya. Alright, rĩu harĩ mũndũ wĩ haha. Hello. Hello. Wĩ mwega? Inyuĩ mũrĩega? Tũrĩega mũno ĩ. We ha marĩtwa wĩtagwo ũ we? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Jacqueline Wairimũ Njeri. Mũgeni ũcio witũ no aikare haha ũguo. Oh, we. Jacqueline Wairimũ. Jacqueline Wairimũ Njeri. Waje. Aya, ũtuĩtwo cũcũ wanyu? Niĩ nduĩtwo cũcũ. All right. Cũcũ wĩ mwega? Nĩ ndĩ mwega mũno. Aya, geithia cũcũ e haha. Cũcũ geithĩka mũno mũno, ngeithi nyingĩ. Haha nĩ Wairimũ. Nĩ ndakũigua. Wairimũ wĩ kũ? Niĩ ndĩ Germany. All right. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Wairimũ. Twĩna tata wanyu haha ĩ. Tata wanyu ũrĩa ũĩ etagwo atĩa? Niĩ tata ũrĩa njũĩ etagwo Lucia wa Mbui wa Wairimũ, wa Wairimũ Tarora wa kana, Karanja. teta na ũrore kana e gũkũ. Tata? Mami. Geithĩka mũno tata, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Aya, atĩrĩrĩ Wairimũ witũ. Wairimũ? Atĩ wanjĩra mwaciarĩtwo mũraigana? Ithuĩ tũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ, we na ũ? Niĩ na my brother. Wetagwo atĩa? Etagwo Gathĩra. Gathĩra. Etagwo Abdala Gathĩra. Abdala Gathĩra. Rĩu gathire woigana atĩa we? Abdala agĩthiĩ ndarĩ kĩndũ mĩaka 10. Mĩaka 10, koguo warĩ o mũirĩtu ũranyitithania maũndũ. Ĩĩ, nĩ ndanyitithanagia maũndũ. No rĩu Okorwo to mũndũ. No rĩu nĩ mĩaka igana ĩyo rĩu mwĩrĩgaine na Abdalla wanyu? Ĩĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka kuma 23 hau. Mĩaka Mĩaka 20. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ũtũrĩte wĩna wendo ũcio wa kuona wa gũkona mwana wanyu? Ĩĩ, nĩ ngoragwo ndĩna wendo mũno mũno mũno. Mwana oya ikinya o rĩothe rĩa kũmwetha? Ĩĩ, twanoya ikinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ikinya rĩrĩkũ muoete? Okay, he hĩndĩ twarĩ na cũcũ twathiĩte Mombatha, tũkĩambia kũmũcaria kuma kũu. Ĩĩ, kũndũ twendaga gũthiĩ nginya na gũkũ Zanzibar kũmũcaria, tũkerĩrwo e kũu. Aya. No mami e muoyo nĩ ageretie gũthiĩ Tanzania na nĩ ageretie kũmũcaria. All right. Ĩĩ. Nĩ sawa sawa, na poleni sana. Twĩna cũcũ haha, na cũcũ rĩu ndĩrona maitho make nĩ ta mena maĩ, no rĩu nĩ rĩu nĩ ma nĩ ma nĩ rĩu ngakĩrigwo nĩ atĩa, na tata wanyu wa mbũiye haha no me smart mũno, by the way. Haya, hena mwanake wĩ harĩa, ũrĩa nũ? Nĩ mwanake wa my brother ũcio watuĩtwo. Oh, na hena mwanake wĩ haha wĩtagwo Karanja nake haha. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, cũcũ ndĩrenda ũikare ũrũgamĩte, rũgama mwena wa mbũi. Na cũcũ cũcũ wĩna mĩaka ta igana ũguo? Eh? 85 na wĩ sawa mũno, ũhana tarĩ hĩndĩ ũrahũrire 50. Ĩĩ, ũkeyũmia ũguo. A 50 nĩ aya. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ? Ĩĩ. Eh, Wairimũ, horera oro ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ o ndagĩka oro ĩmwe nĩ gũkũhũrĩra. Okay. All right. Rĩu rĩ, Kijana sasa. Salamu. Uko aje? Salamu. Uko fiti? Ndio. Umefunzwa hii lugha ya mlima? Hapana. Sasa tutakufunza tu pole pole. All right. Rĩu mwacenjania naki? Well, haya, thank you. Wewe unaitwa nani? James, ila kwa huku naitwa Kitonga. Yeah? Kitonga. All right. Haya. Anyway. Wewe kuna mtu yeyote unakumbuka mlikuwa wa jamii ya kina mama? Hapana. Ndio. Haya, majina unakumbuka gani? Najua tu la mama basi. Ndio. Ilikuwa jina gani? Njeri wa Elimu. Njeri wa Elimu. Ndio. All right. Ndio alikuwa mama. Ndio. All right. Na nyanya unakumbuka? Yaani mimi kiujumla simjui. Au mjui maana yoyote? nilichukuliwa nikiwa Una mdogo. una ufahamu wowote kuhusu kama ulikuwa na dada ama ndugu? Hapana. Ndio. Mimi nataka nikuarifu. Ningependa kuarifu ya kwamba uko na dada mkubwa kukuliko. Anaitwa Wairimu. Anaitwa Wairimu. Ndio. Haya. Halo? Halo. Halo. Haya, nataka leo nikushtue kidogo. Sasa leo nataka uongee na huyu mtu. Wairimu? Halo. Taria na mundu uyu na gethweri umwire witagwo atia. Halo. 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 Halo, na habari? Habari yako? Salama. Mzuri sana. Ndio. Na wewe? Naam. Halo. Nakusikia, nakusikia. Wairimu? Wairimu? Mwire wewe wiu. Mimi naitwa Jacqueline Wairimu Njeri. Ndio, ndio. Na mimi naitwa Kitonga. Ndio. Okay, ni vizuri. Wairimu, ndĩrenda we umwire we wiu harĩ we. Ni mimi ni dada yako. Mimi ni dada yako? Naam. Ni dada yako ule. Sema nyito nĩ gĩtongoro na kũu. Mweleze. Naam. Thiĩ na mbere na Wairimu. Naam. Mimi ni dada yako ule mkubwa. Na mwĩre kũrĩa ũrĩ. Mimi ninaishi Germany. Ndio, ndio. Lakini kabla sijasafiri Germany tumekuwa na jukumu la kukutafuta sana. Ndio. Bila mafanikio. Na yote tunaachia Mungu. Wairimu. Nĩndaigua nĩ watuĩka emotional, it's okay. Rĩu twĩna cũcũ wanyu, reke introduce mwanake ũyũ. Nĩngwenda kabisa. Nĩngwenda Wairimu horere ũguo, ndikũhoria thimũ. Wairimu, ndikũhoria thimũ, nĩ njũĩ mũkenu mũno, ndikũhoria thimũ nĩguo ũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Sasa kuna hizi picha naweza umuelezea. Sasa nataka kitu ya kwanza kabla tuendelee nani. Sasa wewe jina yako haswa si Gitonga. Ni Gathera. Aya, Abdalla Gathera. Kulikuwa na na tofauti. Sasa nataka ni introduce watu wa maana sana kwa maisha yako. Nataka umsaidie hiyo microphone kwa maana itakuwa ngumu. Sasa mimi najua nimekushtua sana leo. Sasa unaona huyu mama amesimama hapa hivi. Ndio. Huyu mkongwe huyu. Ndio. Huyu sasa ndio nyanyako. Amezaa mama. Hebu msalimie. Haya. Naye huyo ambaye ako pande yule mwingine, huyo ni anti yako, anaitwa Wambui. Ule ako pale nyuma ni kazini yako. Mama, leo najua umeshtuka. Sasa hii sasa ndo jamii ya watu. Huyo tunaongea naye hapa hivi ni dadake mkubwa, ako kule Germany. Unaona? Sasa huyu ndo alikuwa mdogo. Ile kazi umefanya ni kazi ya maana, Mungu akubariki. Sasa nataka tapatiana namba yako kwa huyu wa elimu kwa maana ndio sasa muwasiliane. Wairimu gũkũ ũrĩa kũhana studio nĩ njũĩ no andũ mararĩra cũcũ wanyu. Ngwĩciria kwa nĩ ũrerorera kĩrĩa Facebook Kameme Official na Kameme TV. Cũcũ anyitĩte mwana na mwanake nĩ amaka mũno. Na Ken Tams rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu ndĩrakwĩraga ũrute. Nĩguo ndagĩtarĩ. Ken Tams, Ngai akũrathime mũno. Amen, amen. You know what happens? Aya ndaiguire andũ makiuga atĩ njanjo rĩu mathiaga gwake. Gĩkĩ gĩtũngũrũ kĩingĩhire. Hasta hizi kwezi naweka ati. Kuna hiyo clip eh? Thank you. Stacy, hebu chukua handkerchief moja hapo hivyo. Utio naona ngira mtumio. No, utige gũkĩrĩra na kĩgokora Stacy. Pole. Ari sinta ari ababari kinta babari uri kinta bari kaka baba hoshi kika ababa ira ika babari inta aba baba ira ikinta ara ikika baba ba ya abaki baba ori kika bari inta babari aka ori sinta aka baba ori kinti ababa ya baba ya kinta. All right, thank you. Tata honera. Leo. Wow. We, gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩ kũndũ gũkũ. Stacy, sasa you can imagine huyu mtoto amekuwa akiitwa ati mtoto wa kuibiwa kule Tanzania. Una get? Rĩu akoragwo e mũndũ mũtenge. Nena andũ ao. So you can imagine. Sasa hiyo picha ni uoni babako na mamako. Wairimu, you still there? Yeah. Rĩu gũkũ nĩguo twĩkire emotional mũno. Eh. Eh. All right. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka gĩcoka rĩu tũmũhũrĩre tũhũre later tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Kuna huyu mama rafiki yetu ni Mtanzania Mkenya. Jambo mama. Salama Sasa wewe umefanya kazi ya maana sana. kabisa. Shosho mutumia ũyũ nĩwe ũkoretwo aigĩte mwana ũcio. Imekuwa wiki ngapi? Sasa ni wiki ya tatu. Wiki ya tatu ngĩmwĩra aikare na mwana ũcio na wĩtĩkio no tũkona andũ ao ndakambe kũmũcokia. Nilikwambia kwa imani tu, by faith ukae na yeye, tutapata watu wao. Ni kweli, Si unaona Mungu ametenda? ni kweli. Hata sijaamini. Sasa lazima uamini. Sasa huyo ni anti yake alikuwa sasa na sasa huyu ndio shosho grandmother. Sasa kuna huyu dada yake ako kule German, tumekuwa tukiwasiliana. Mungu akubariki. Unaona kule andũ ega alikaa na huyu kijana. Na kwa ukweli simjui, sina uko naye. Nifanye tu kumsaidia. Ni kumuteithia. You are a great woman. Sata tata, ona mutumia uyu nĩ mũtumia waheire mwanake ũyũ kĩraro ngĩmwĩra aikare nake nginya rĩrĩa tũkona andũ ao. Rĩu ĩno nĩ wiki ya gatatũ, ũngĩmwĩra atĩa? Ndũkĩmũgeithia. Mungu akubariki, akufanye mema. Lakini atajua kwetu. No nginya ũmũthĩ mũrathiĩ ũmũthĩ mũra leo mnaenda mpaka Keno. Eh, tutaenda na yeye mpaka nyumbani. Jana leo nataka sasa ujue kwenu. Sawa, najua umechanganyikiwa, iko hivyo. Oga nĩ gathĩra makamutua gĩtonga. Unaona, nilikwambia jina ilikuwa Gathera, si Gitonga. Gathera ulikuwa named after your uncle, uncle mwenye amezaa huyo kijana. Sasa huo ni Alikuwa cousin anasema yako, ni alikuwa mkaaji wa Kibira huyo mama. si ndio huyo? Huyu ni anko yake. Eh, Akazi. aikaraga Kibera rĩ? Tũtiikaraga Kibera, tũikaraga Isili. Section 2. Na Isili nĩkuo aiyĩirwo, nĩkuo athiĩrĩire. Tũgĩthiĩ gwĩka shopping tondũ nĩ niĩ ndathiĩte nake arĩkia cukuru, ahinga cukuru e nursery. Tũgĩthiĩ gwĩka shopping tũkĩmũtiga agĩthaka. Twamũtiga agĩthaka baba wao rĩ agĩũka akĩmuoya nĩ ta handũ atwĩhithĩire tondũ nĩ aiguaga no agathiĩ nake. Ĩĩ. All right. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tutatoka kwanza tu, masaa yetu imeisha, alafu hiyo maneno ingine tutaongea. All right. Ngai amũrathime. Awigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka.